Yes, karibuni sana ni twamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr. Kamori ngucira riu na nigwethera ritwa CEO twi haha na nituoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha nitwendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria muno. Mko karibu sana. Riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho guo. Ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire. By the way haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tuko umwe. Hey. Riu twina mugunda ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ningwenda matugeithie. Mko karibu sana. Tutako Saimo K. Reke tugeithio ni Kamori, tucoke tugeithio ni director Kamori. Yes. Mwiroreri wa Saimo K TV na niĩ ndakugeithia niĩ Kamori. Saimo andũ aya niĩ ndwaraga site mahũra thimũ no niĩ twaragia nao. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Saimo tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrona harĩ uri kuona kanyamũ gaka haha karĩ nĩ Ngai ũtũririkanĩte. Koguo ndĩmere maikare hau director nĩ gũkorwo agĩtũtake through no nyambe njoe ndagĩka nini wa mbere ndĩmageithie rĩngĩ ndĩmere ũyũ nĩ mwaka wa 2025 na mwaka ũyũ ndũrĩ na mĩario mĩingĩ ũyũ nĩ wa ciĩko koguo nake mwĩroreri atuona hau nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko twĩna mĩgũnda tũrakoretwo twendia thigũkũ-inĩ na November Kathiani phase 3 Kathiani phase 4 mũndũ toete taito cierĩ ndĩ cie office ma communicate na ithuĩ nĩguo moe taito ciao. Yes. Wow, thank you muno Mr. Kamori. Na nĩ ndakiona 2025 twambia na maũndũ mega. Angĩkorwo uga Ngai atũririkana January. Ũguo tũgĩkinya December Ngai nĩ agũkorwo ekĩte maũndũ mega muno. Director, we karibu sana. Asante sana. Rĩu Saimo rĩ nĩguo geithia andũ aitũ mwaka mwerũ. Nĩguo tionanĩte mwaka wa 2025. Nĩguo no Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega na tũkehoka onao o harĩa mũndũ arĩ. Nĩguo atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega nĩ amũgitĩrĩte. Nĩguo o toguo Kamoriga rĩu mwaka ũyũ nĩ wa ciĩko. Nĩguo teng'ere tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyita na kidogo. Nĩguo no ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ agũkorwo ekĩte maũndũ mega. Koguo toguo Kamoriga andũ arĩa othe na taito ciao. Nĩguo koguo andũ magakorwo makĩgĩra taito. Nĩguo tũthiĩ ta hamwe Saimo. Nĩguo thank you so much director. Handũ haha wanatarĩria muno hakuhĩ maita ha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ muno etiguo muno nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga nĩ gũthiĩ tondũ actually ngwĩciria producer ndiũ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana 50 meters. Mita 50? Wow. Tuge nĩ 30. Na rĩu nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ. Ũguo komeire bara. Nĩ handũ hega mũno director. No nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu. Ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Saimo rĩu rĩ ĩno nĩ extension ya Katutu commercial. Nĩguo Katutu tũtũire tũinĩte no mũndũ ũtoĩ waima Thĩka thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Nĩguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩwe no ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Nĩguo kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Saimo nĩ Kanani ya Kenya. Nĩguo actually na Saimo haha tũrĩ twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original na wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi warĩ thĩinĩ wa mũgũnda ĩno. Koguo taũni ĩno Saimo nĩkĩo tũmĩtaga commercial tondũ gũkũ guothe tuonaga
tũthiaga oro town. Okay. Koguo tukawera mũndũ wĩ hau oke nigetha aigithie niguo na caimo kũndũ gũkũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ thitima niguo nĩ weria maĩ no haha niguo maĩ ngũndũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Sogea Sogea barabara nĩ weo mathibitarĩ mathukuru taũni gũtirĩ services citarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ gacoka ngakwĩra ngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ kabati ĩno ĩ haha nene ta thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ matu niguo thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 35 wĩ mũingĩ niguo caimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha koguo tũkamera me karibu mũno o ta ũrĩa Kamori gũtarĩria atwĩre atĩrĩ rĩu taito icio ũrĩa tũtinangĩtie ũrĩa tũrendia niguo karibuni sana eroreri aitũ na ndĩmwĩre handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha broti twarĩra makĩria ma mũgũnda eka cigana ũna no niĩ ona tondũ nĩrendaga gabroti haha ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ ngĩngĩra Kamori kabroti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Caimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete broti hatirĩ ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo actually tarĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha nĩ marahamenya manoka ndigwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno agĩkwo tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ agĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera ndũkarie marĩgu na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega tondũ nĩ tũconsideraga mũno tondũ kwaria makoo nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ handũ haha no twendie goro na nĩ wega no tondũ ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno ĩtiguo so Kamori nĩ ngwenda rĩu wĩre andũ aya ũhoro wa bei na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrĩha rĩ ũrĩa angĩka na ũtũtarĩrie ũhoro wa taito harĩa cikinyĩte ĩtiguo nĩguo mwĩroreri wakwa nĩ ndacoka Caimo haha tũtinĩtie kama kawaida cia 50 by 100 na cia citũ rĩu nĩ mamenyete nĩ 50 by 100 njihũru kana ekĩra kĩre kidogo koguo ũrĩa ũkũgũra cash tũkũmũhe na thogora wa 160 peke yake ũyũ nĩ mwaka mwerũ nĩguo nake ũrĩa ũkũgũra na installment agũre 100 rĩa 80 na nĩ tometa Katutu town ĩno nĩ Katutu commercial extension na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715 999909 atũmĩrwo mabu ũthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo receipt ũheo sales agreement ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha tũgakũgarũrĩra taito yaku ĩigĩre rĩtwa-inĩ rĩaku Thank you so much Kamori na nĩ mwakĩigua ũrĩa thogora mũthondeketwo na ndamera ko nĩ kwendia rĩu twatua kwendia atĩ tũtarĩ tayari haha nĩ tũngĩamenderia maigwe ndendie ĩtiguo na thank you mũno broti ici na taito taito citirĩrĩ bei ĩyo wa magwetera nĩ including taito hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ akuongerera mwĩ karibu sana ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna Kamori wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu ona wĩ kũnene taito nĩ gũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ wĩ Gulf wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ciana gũkũ Rũraya UK uko kwote map taito nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno na ona nĩ kũrĩ andũ marokire Christmas na marakena mũno nĩ ũndũ wa kambuni ya tayari na njũĩ Kamori wĩ na wĩra ũcio nduĩka no amĩra ũhoro wa taito iria ingĩ nĩ ũgwetire Katiani phase 3 and 4 gũtirĩ mũndũ rĩu twĩna thirĩ actually nĩo mataiyĩrĩte koguo korwo wĩ hau oguo njugire twaranĩrie nawe tumenye ũrĩa taito ĩgũgũkinyĩra Asante sana Mr. Kamori mũgĩkenda gũka obici-inĩ thiti kũrĩa Thĩka ugaga nĩ ũkĩingĩra Thĩka ũhĩtũke betũrũ ĩyo hau ya Shell ĩti harĩa Gatitũ hau Shell hena building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora obici tayari kũu no ngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ
namba cia thimu cie hau nĩ cirathiĩ hau ũguo thĩ nĩũgũciona. So asanteni sana director, ngwĩciria nduĩka hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia. Ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ marathimwo moke tũigithie mwaka ũyũ ũtanakũra. Amen. Ta ũrĩa tugaga rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ baba maitũ atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩgũra rĩ warĩkũ. Na rĩu haha ngwĩraga ũmũthĩ ũyũ Simon nĩ ũguo ũramenderia 160 180 mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgũkora nĩ mamirioni ma mbeca, na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire, rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra. Koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno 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 mũno. Amen. Thengiũ mũno, ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga kũ make sure atĩ andũ aya nĩ mũmethagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe taitũ. Nĩ mwakĩigua taitũ ciothe nĩ nyũmũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria. So rĩu mwĩ karibu sana, nĩ twamũkaribisha mũno. Ndĩmũtigĩre hau, niĩ njĩtagwo Simon K na mũthiĩ na mbere gũ subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana.